Ndio amwira athie kanitha. No igwa micigo urajuria. Ndio amadu muthomu, no igwa arajuria. Na ni mahitia mai. Ni thiga atiriri thikiria chairman. Ucio ni tumire. Haya undu wake ri kumutara. Githe gwa rakwira utikana andu tacio marahe mauru magiga ndago ndu atijage gucokena ni mahitia. Atigu. Ni no koro wena maundu macio tore muthomu. Tukiaria horo wama. Tukiaria horo wama mundu wa mbui. Ni wotarimukani uhoro mundu irathikiriria mundu ira mundu atiriri ni ngugutara maundu matatu wa mbere uthiage kanitha ira tiguo na kaida mwira atia ha wa keri ni maundu macio arakirwo agiki ta mariku kerwo mariku itara kiigwithitio kiuge ha ngani gucokia horo na thutha na kene iguire mundu wehe undu erito we njuki we akiiguaga we tarwo ni uyu masa ta kiuge atiriri na ni kuo horo wako herethu kora hethu yugete atiriri murabini we John waigu please semaga ugitonya nyumba ya Ngai niamu kuhiriria ndoto cia Ngai ni kwega kuri miario ria aragio ni irimo uguo ni kuonania ati mundu acemage agithi nyumba ya Ngai mwe muthe kana gwite mwanake to ndigigwita muthe uri mwanake muthuri wamwita mwanake muthuri niki tondu riri ni akiwanga no akiwango kiu na no amurikane na mutumia motige aya murona ari tu amarika moyo ni mukura kurukuria na ndamwira atiriri ugie na mutirima waigua atia mutirima ni ramenya niki Alfred yoi ni amuigua Sam riu ri ukuga atia agie na mutirima ni ndauga atiriri na weka wega ni wakuhiriria Alfred riu ukuhiririe mutarani mwari ni atuike mundu wa urikanitha na nikiera Ngai amuraria nduri ongi ni agie na mutirima na niwe mutumia na ciana na nduri ongi ona ukimutaraga basta ni utarite njuki no gataro naya ukamuigua makigia atumia ni wandu aingi aya no wakwa ona no wakwa riu maririe mari atatu acha ni murigo aya ni ngukua no ngwamba gukua woyo warufere to niguo mweru nao ni andu matamenyekaga uhoro wao ni andu aritu muno Alfred wa mona ni andu aritu muno ndu ndungimenya tondu uri aramwira ri murigo uri aramwira ri acoka o ti wa gurukia kuigererwo ni murigo muritu muno uyu na njoke irigerie no uyu ni muhuthu wako akirituhira kuratuika atiri werwo undu we nduiguaga tiguaga ndigua ni urajina ni master igatinie master te ndiguaga ni uiguaga we tiguaga ni undu waku tutiarite ciaku onu ora tia kujinura tigozira Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together.
All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa chaka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thina mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgwa Karanja MC Mũmbui wa Mbarĩ ya Marigũ na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya comment. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ũratamũkĩra ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a kũrĩa tuoka tũrũgamĩrĩire ũndũ metagwo Promito. Promito makwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Mũndũ wothe ũratwĩrĩra tũkwĩraga ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ nĩ rĩrĩ. Rĩu tũrakũ-introduce project njerũ kuma gwa Promito ĩtagwo buy and build. Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ no tũhote kũnyitithania kĩa kiu ũrenda kũgũra na nyũmba ĩyo ũrenda gwaka ũrĩhage o kahora o kahora. Ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ wothe ũrenda gwaka rita rĩu no aigire ndarenda gwaka tondũ Promito manakũhe product ĩno ĩnjĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria atĩ nĩ ũkũgũra kĩa gĩaku na ũhote gwaka at the same time. Ũguo nĩ kuga atĩa angĩkorwo ndũrĩ na kĩa gĩaku thaa ici no wende gwaka ũrathiĩ ũgetha kĩa wetha kĩa ũkĩiga nĩkĩo gĩkĩ ũkĩiga ndenda gwaka nyũmba ĩno no nginya Promito magwakĩre nyũmba na kĩa cikanyitithanio. Twakwĩra ruta 30% ya cost ya nyũmba na cost ya kĩa ingĩ 70% ũgagũbandi ũrĩhage o kahora o kahora. As simple as that. Na wahingũra construction ihinda ta rĩrĩ wahingũra construction account wĩkĩra ciringi 100 twakuongerera ciringi 100. Take advantage of the season nĩgetha wĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩhingũra thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha wĩgĩre na gwaku. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Baratha. Haya, thank you. Ndakugeithia mũrori wakwa wachaka kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩagĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgwa Karanja, we wĩtagwo atĩa? Mũrũ wa Njeri. Nake twĩna mũrũ wa Njeri twakũnyita ũgeni ũratamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a tũkĩte gũkũgũcĩra Mr. Alfred twĩna Baratha team na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ maũndũ maku mothe nĩ megũgĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Twakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre kũnyitana hamwe na ithuĩ na nĩ wega tũkwĩre tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito. Promito makwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ o tũrĩa tũragũtarĩria haha. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ĩno nĩyo Baratha itũ ya mwaka wa ya New Year Simba 2026 tũthiĩ tweka Baratha ĩngĩ. Kuma rĩrĩa twarĩ kũrĩa Safari Park tũtirĩ tuonana rĩngĩ no nĩ tũkĩonanagĩra mitandao-inĩ andũ marĩ okuo no twĩna maembe tũrarĩa haha ũũ tambo nyite gaka ambe ũrũme Yega mũno ndũ wathiũrũra. Kaũndũ kĩgatĩrĩ ndũ wathiũrũra thiũrũra yake ng'aragu masa nĩ ũkũrĩa gaka ya kĩbego kĩu nĩ ũndũ wa thiũrũra waredi snapper kari njuru adi snapper atĩa thiũrũra meka wĩna thiũrũra watigire honete kokoretwo wĩ mũrwaru tiga siasa we nawe aca kakoretwo wĩ mũrwaru ũcio nĩ ũthirire we no igua atĩ magembe nĩ mahonagia kĩrĩa thiũrũra
ko kare ukire kindu kamenya ni giake ndirwa ni riega muno nderi snapa Donia ndaigua Ehe. kagirira ki Donia ndaigua no mokagirira ki maembe Odo ndo akoragwo ureta riru no kari ureta riru no kari embe rithi riru ureta kindu kimwe ureta riru riega riu ekuringana nawe ndu ndihonagia ki ohoro wa kuhona ngamba kuheana tondu nie ndaigua rithi ni gukurungururia aya we mwarimu riga rihonagia ki ndakwa ni thiurura mundu wina thiurura aikorwo we haugo wina thiurura ungiria embe ndungimigua ringi aitheru na maundu mathi no ndaerwo kauga ngano ni njuru muno tokonda ki utikio rakwirwo kira takire mwana ni hithigina miaka makiria 60 riu aikonda kiri athome ukimenya atia ni amenya ndukimwire ringi ndukimwire maria mahonagia thiurura mundu wakwa no tingalo cia mani mukuga kicarie cikuruki ko we ni urenda kangi yeni ate kina thiurura ndekwenda kangi yeni ora kara mundu wa mbere mahonagia thiururuka yeni ndukiria mothe utarakihia riangi ona mundu ana stress ri marigata atarakie munengire ona to oya marigi ni kwenda ni atia ndigwa ni dawa ya thiurura ni dawa ayo oya riu nikia ona katiko onaka ri no guthambia tuguthambia hana mai njukinike guthondekere riaku onaka gatigoire ki Maigana muri muri kubana honia. Red snapper. Haya, geithagia mwirori haria njuki. Murakiona andu aitu gwetagwo kamberwa. Na gwoko mabe ni makuru no kuria tumite. Ona matigiyete nuthu gukura. Nigo tweto nini tubiriginya tunini tatu akahwa. Riu oko ni ndiadigwo makurire andu aitu. Oguo riera uthiana riera no kunya turi o Kenya. Riu ni kugeithania wageithania. Ndukigeithania nigetha twambirie tabarira. Riu aguko no muhiu. Riu nderwo no kwaria. Riu ndamugeithia muno ithe turi Baratha na tuketa kuhingura nyumba guku. Mundu ucio agakirwo nyumba ni baba Jim Kagoni tondu gutogoragia nyumba cia Promito. Ona ngogi ni mukuigua ni iguaga ni agwetaga horo wa nyumba icio. Mundu takuigua horo wa ngogi oya ndiga kumwira ona angitwara America ndangĩigua ndu aheana horo yumburo wogo ona twakite ni baba Jim Kagoni tondu togagia nyumba cia Promito na ngogi ni horo wa mango ni horo wa ma ni akira mundu nyumba urakimiona hau na hena kioro na hena riko na ya gukoma otore twahingũte kuria ku kwa muthitima gweta gwate gatundu ona kiakinywo nyumba muthemba wa ucio. Haya, thank you master, tugeithie nawe master, tugeithie ndamugeithia eroreri gatundu yo ini wa mwaka mwero wa 2026 nikuo gatundu na gatundu south ni Baratha nitukenete muno ni undu wa kuona gikaro giki gia muthitima hino aturaga wangi Alfred na ndiraigua haha etagwo Kambugi aturaga na ndaigua etagwo Kambugi we ugire etagwo te Mwanake Alfred King'aru Mwangi ni guku kwa Alfred King'aru Mwangi Ngai amarathi ni wega muno ni tondu wandu aria mareciririe uhoro wa muthuri uyu amuikarire kare araikaraga na ngwengi nyumba ĩyo we wona araikaraga atia we nyumba ĩyo araikaraga kimuthige na rĩu muthige ona no ikĩirio ihiga nigetha ũkiumbũthũke rĩu Ngai nĩ aramũiguĩrĩire tha kuroka andu a wendi mwega magwĩtwo andu a Promito Ngai amarathime matongoretio nĩ Jimmy na Ngugi tondu acio ni andu maiguaga metagwo aiguaga
Mwathani amarathime na arathime ni Samwangi Ngai amarathime ona mutumia uria watunyita ugeni onake Ngai amurathime ona tata wao Ngai amurathime na muture mwendete Mwathani kuma nginya city ni wega. Thank you very much we chairman Geithania. Geithania mukire geroreri ninde twa Baratha naga ukina thina mta gatigu Geithania naga ukina thina mahoya mbere bata ni mahoya gatiguo nini yakwa mahoya Beure sibaro tugeithie nawe ati undu Wapere nĩ Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrũgia mwaka ũcio mwerũ. O mũndũ atarĩ na handũ haramũtura athuri a Baratha na eroreri, tondũ kũrĩ mũndũ ũrendaga gũkinya mwaka ũyũ no ndanagĩkinya. Tũcoke tũcokerie macambĩki maitũ ngatho arĩa twĩroragĩra marĩ diaspora, mamenye mwaka nĩ ũrerũhire. Koguo twĩkuo mũno Baratha mwaka ũyũ mwerũ 2026. Maturirikane Alfred tugeithie Nani kĩtagwo Alfred Kĩng'aru Mwangi na nĩ ndamĩgeithia inyuĩ mũgũkĩte kũrera ũmũthĩ eroreri ona inyuĩ no ndamĩgeithia ndacokia ngatho. Thank you. Beure siba gutuika ati wewe na nema mahane na Alfred tamonania ya eri siba no na mahane na Alfred Ngũciria mũthee ndũĩ nake ndakĩrĩ mwega kana ko muthe wao niwe muthe wanyu Alfred gwetara siba we macowe twahanaine nicowe ni ora muhanaine nicowe Alfred ni kuonete oguo we wa mura ni muhanaine niĩ ndona twahanaine Ari mandu ani mahana we ungiciria niki marahana no gwandu ara njuki ari matiana na matiria handu no Alfred Uria na Simba gutiri mahana matari undu matari hamwe ona ndu mahana matai kiruka ni ngumwira we nduroyo we ore wahana ino uyu uramuwi we Simba nduroyo mundu ucio aca andu ni mahananaga matai kiruka na niko kwerirwo thigari ona mundu hana ng'ania ndikarathe tondu na athia karathe mundu ni mundu ucio ko ahana ng'ania kindu kiria ni ngiuga uria andu mahana ni kwenda kangi ndeigani ni thambe moko haha kindu kiria ngiuga kiria ituma andu mahana githambe moko hau na murikiririe ri mbere ni kindu gitagwo rurira andu arurira rumwe mundu no korwo hiya acue na guka weri kuria mukuru wa Nyagathangari gukorwo kuri mundu wa Simba waikite guku tene amacugu na ewa start ahikari tondu akihanaga nyina wa Simba ri kana ithe wa Simba ri agiciara aya riu agithitwo makihanane uguo ni rurira ruhambaga na ruhambagio ni airitu koguo ringi ni we noiga Alfred na mundu gwitwo Simba no makorwo mari arurira rumwe ni rumwe na magirwo ni kugeithania na marianire we kaburi we niki kiratuma andu mahanane we mahana na tondu ogwo igwo mastauga no oiga atia ni arurira rumwe wenda kuona ithe omwe acha ni maguka we macho rurira niki weka muigua tifame tinyumba emu we no tamarore wega we tamarore acho na twakorwo etabo marore makiri hau atakiri andu rathi ati kuona video makiri amwe niona ta mahanaine eni haya thank you twakunyita ogani thiini wa tafari itu ya muthenya umuthi tukite gucera mundu gwitwo Alfred nigetha tukimwire maundu make mothero mekwagira we nyumba yo wone hana atia we nyumba yo Alfred iraikaraga nyumba oi
Nĩ nyũmba ĩrarĩ ihoru mũno tondũ ndamuria atĩrĩ kana hihi kũrĩ kĩndũ kĩramũcemaga auga ĩhĩ no ndeciria atĩ mũndũ ũngĩmũcenga mano anga mũkuruma tondũ mĩkuruma ndũĩ ndĩrĩ thoni nĩ ũranoga mĩkuruma kũu ũguo nĩ ũrakagia mwaki ũcio ũrakagia nĩguo ũratũmaga wage gũcemwo nĩ mĩkuru mĩkuruma nĩ mĩtũĩ Alfred kana nyoka nĩ cinĩki we nĩ ũkũmenya nĩkĩ nĩ nyoka rĩu we Njũkĩ we nĩ wonete nyũmba ĩyo ndamĩonera nja na ndona nyũmba ya metha na ndona nyũmba ya taũri mĩonete tare video nyũmba njega nyũmba ĩyo araikara gatarĩ nĩ ũmĩonete nyũmba ĩtararĩ njega nĩ ndamĩonera thimũ-inĩ wona nyũmba ĩrahanaga atĩa ona ti kwĩyũmĩrĩria rĩu kũu ona ti Ngai kũu kũrarĩ nyũmba ĩyo kũhana kwa mũndũ wetagwo ũyũ akĩirwo Gatũndũ etagwo Mũthitima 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 niĩ kĩndũ kĩrĩa ndamakire mũno atĩ mũndũ ũcio ndarwarĩte pneumonia ikarĩte hau nyũmba thikũ cigana mĩaka igana rĩu mũrie ciũria makĩria nĩ ta 10 ũguo mĩaka nĩ mĩingĩ babagu arĩ ho ararĩ ho nĩ arakoragwo kuo ona akona nyũmba ĩyo ageciria atĩa arĩ rũgano rwayo harĩ ndũkwenda rĩu ũndũ ũcio rĩ nĩkĩarĩkie ena kĩũria aroria mborie mũrie kĩũria nĩ ũyũ ũrakũria ekũria atĩrĩrĩ kũringana na nyũmba ĩno wakĩrwo nĩ baba Jim Kagoni amborie ya tene tutanoka ĩno nĩ ũrenda gũkũria atĩrĩrĩ njũkĩte njĩra ũyũ okay ngũrani ya nyũmba ĩno wakĩirwo neyo nĩ ĩrĩkũ ta heana ũhoro hana na kayũ kanene ta heana ĩno yakĩtwo rĩu nĩ njega kũrĩ yo ndĩrakoragwo tondũ ĩyo ndĩrakoragwo heana ũhoro ndĩrakoragwo yagĩrĩirwo nĩ gũikara ĩrarĩ na mũrango ĩrarĩ naguo tondũ ĩrarĩ na mũrango ĩrarĩ naguo no ningĩ rĩ ũrarĩ kũhanda yani tũthũkangĩte tũrahanaga gũthũkanga ya rumu igĩrĩ kana ĩmwe ĩrarĩ ya rumu igĩrĩ rumu igĩrĩ rĩu ngũrani ĩrĩkũ ũngĩhota kũheana ũhoro wa nyũmba ĩno yakĩtwo nyũmba ĩno yakwo nĩ baba Jim Kagoni ũngĩhota kũheana maũndũ marĩkũ ngũrani yayo ũheane nĩ wakĩirwo nginya kĩoro na mbahu nyũmba ĩrĩa njakĩirwo rĩ nĩ njega tondũ rĩu nĩ nyũmba ĩna wagĩrĩru gũkĩra ĩyo ndĩrakoragwo tondũ ĩyo ndĩrakoragwo ti nyũmba ĩrarĩ njega ona hanini nĩ njega ta maita maigana wera ndũkĩmũtindĩkire nĩkĩorie mũcokerie nĩ njega maita maigana me ũrakomaga nĩ njega tondũ rĩrĩ maita tũragũcibithania maita maingĩ makĩria ta maigana ũguo nĩkĩige basta maita nĩ make enda kũria master nĩkĩo Njũkĩ arĩkie nĩkĩambia acokerio master maita akona igana neno akĩrwo ngũrani ĩrĩkũ ũrauga maita igana ũrĩega nĩ maita ta igana rĩmwe ta maita igana rĩmwe onire nyũmba ĩgũkorwo ĩna ũtheri na ndambararia guoko enda gũkũria atĩrĩrĩ James enda gũkũria atĩrĩrĩ ta wa Alfred mũthenya ũrĩa wa mũthenya rĩ waiguire atĩ kwĩna kamũgwaka atĩ kũrĩ andũ maroka kuona ũrĩa ũkomaga rĩ ũtukũ ũcio rĩ weciririe atĩa ndaiguire no wega na ngĩkiuga niĩ nĩ ngũgĩeterera nginya magĩũke makĩrorere ũrĩa niĩ njikaraga no mũndũ ũcio wamarehire nĩ wamũcokeirie ngatho ndĩmũcokeirie makĩria mũno no mbere wagĩrĩirwo nĩ kwamba gũcokeria ũ Ngai one very good tondũ rĩrĩ nĩ ũĩ kũrĩ andũ aingĩ matarakena toguo tũkenete kũrĩ maraigua ihoru
maroria atä narä ko ndindä ici iratårire irio ndindä no rä u rä mwathani nä amwarahå rä å guo kanitha må gathiä na må kahoya mwathani waigua na må coke mwä ke kaå ndå karä a tå kwarä tie Karä nä å ndå kå wa mbikå haya wä na kä å ria kä ngä Ye kä kä ndigä kå ria må ndå å gwake ire etwo Baba Jim Kagoni nä getha å menye nä getha kå menyeka atä wena wakä rwo wambä rä irie atä tondå nä å rä mwe igä rä ithatå inya å guo nä getha wambä rie gwakä rwo nä atä hambä rä irie we niwe wokire agä å ka agĩkĩngora ũrĩa akĩrĩtwo yani hana agĩkora nĩ ma nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwa nĩ akũria atĩ nĩ getha ũke gũkũ tondũ gũkũ mĩciĩ ĩkĩrĩ mĩingĩ amenyithirio gwaku na kĩ amenyithirio gwaku na kĩ he ũrĩa wamũrehete nĩ mũkanitha kana nĩ kĩ no mũkanitha onake mũkanitha akũiguĩra tha nĩ getha ũrĩa ahote kũheo ũhoro ũguo aherirwo ũhoro kanitha-inĩ nĩ tuge nĩ kanitha-inĩ tondũ na kanitha ya gũkũ ĩ mwena ũrĩkũ matũra-inĩ no yake ngai njũkĩra ngĩciria mũndũ nĩ ũru mũno nĩ getha gũgĩtua tondũ kũrĩ na andũ angĩ mahana ũguo gũtingĩkĩa gũgĩcario nĩ getha we Kagoni Baba Jim Kagoni Jimmy Kagoni amenye gũkũ gwaku waguo nĩ kanitha-inĩ nĩtugo wauga tuge nĩ kanitha-inĩ tondũ kanitha nawe kĩigua tha nĩonaga ũrĩa wakomaga ĩni nĩ tondũ rĩrĩ angĩakĩmenyi gũgwakwa angĩamenyithirio nakĩ nĩ må ndå ikanitha nĩ ndaria wega ũrĩa kũngĩ nĩwaria wega nĩ getha akĩmenya gũkũ nĩ kũĩ na kwĩna mĩciĩ mĩingĩ amenyithĩtio nĩkĩ haya we wĩ na kä å ria ũngĩenda kå ria aca nä ndikå ria kä å ria ndũkä må tare kå rä å guo atarä two na kä iguä no må tarä te å guo rä nä akerwo atä a akä rwo mbere amenye horo wa caci wa gä thomo agathiaga gä thomo kiumia we nä å thiaga we å ratarana nani ndindi må thomu nä å thiaga ndakå rikaga we nä å thiaga rä u nake å yå ratarana nä athiaga we botige we nawe niä ndä må thomu gå korwo wä må thomu å gä kä mwä ra atä athi kå ndå we å tathiaga ndauga atä rä rä å arä ngarari njå ru we Simba no atare må ndå athi kå ndå atathiaga we å ratarana nä kä å ragä tarana nä kä kå no nä athiaga kanitha mata kå ĩcikeithũita akaingä ra kanitha nä ndatä ra caci niä tårarä kå rä a tå rekaga atä a gå kå kä rä a thĩinĩ wa ibuku rĩakwa må ndå wakwa kamenya niä ndä må thomu gä tikå må ndå wa maitå ibuku rĩakwa rehe nduri ngohorere Simba mwe chance arä kie kamenya niä ndä må thomu må thomu kä gå thoma nä kä gå thoma nä kä ndimahä tio na mamwe katiguo we ndå rä mehia ndina mehia botige niä ndä må thomu abotige nä wanyitiga ngara nä njå må thomu katiguo na tukwenda ngara ti njega ngara ti njega uga må ndå akwä ra hå rä katiguo må ndå wa maitå andå matihananaga katiguo rä we wä hå rä hå rä in which ways aya gä tarä Alfred wa mbere agä thiä kanitha ndamwä ra atä rä tiria no igua aranjå ria må ndå å yå rä u akenjå ria atä a thä ndå amwä ra athiä kanitha no igua ciugo å rä a aranjå ria ndamwä ra ndä må thomu no igua aranjå ria na nä mahä tia maingä niä thä iga atä rä rä thikä ria chairman å cio nä tumire haya å ndå wa kerä å kå må tara githä guo ndakwä ra å tigane na andå tacio marehe maå ru magä ndago ndå atinda agä gå cokena nä mahä tia gatiguo no korwo wena maå ndå macio tå rä må thomu tå kä aria å horo wama må ndå wa mbui nä wo taraimåkania å horo må ndå ĩrathikä rä ria må ndå ĩra må ndå atä rä rä nä ngå gå tara maå ndå matatå wa mbere å thiage kanitha ithe tiguo na kaä ndamwä ra atä haya wa kerä nä maå ndå macio arakä rwo agä ke ta marä kå kerwo mariku marä kå itarakä iguä thä tie å kiuge haha na nä gå cokia å horo na thutha onake nä aiguire wehe å ndå erä two we njå kä we akä iguaga we tarwo nä å yå mata ta kiuge atä rä rä na nä å kua å horo wa koherethu korwo hethu yugä te atä rä må rambo-inä njå nä waigua cemaga å gä tonya nyå mba ya Ngai nä amu å kuhä rä ria ndeto cia Ngai nä kwega kå rä mä ario ä rä a yaragio nä irimå å guo nä kuonania atä
mundu acemage agĩthiĩ nyũmba ya Ngai mwe mũthee kana gwĩte mwanake to ndingĩgwĩta mũthee ũrĩ mwanake mũthuri wamwĩta mwanake mũthuri nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ wa kĩwango kĩu na nĩ wamũrikane na mũtumia motige aya mũrona arĩa rĩ ti wa marika moyo nĩ mũkũra kũrũ kũrĩa na ndamwĩra atĩrĩrĩ ũgĩe na mũtirima nĩwaigua atĩa mũtirima nĩ ũramenya nĩkĩ Alfred nĩoĩ nĩ wamũigua Sam rĩu rĩ ũkuga atĩa agĩe na mũtirima niĩ ndauga atĩrĩrĩ na nĩ weka wega nĩ wakuhĩrĩria Alfred rĩu ũkuhĩrĩrie mũtaarani rĩ nĩ atuĩke mũndũ wa gũthiĩ kanitha na nĩgetha Ngai amũrathime ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ agĩe na mũtirima na nĩwe mũtumia na ciana na ũndũ ũrĩa ũngĩ ona ũkĩmũtaraga basta nĩ ũtarĩte njũkĩ na ũgatara ona aya ũkamũigua makĩgĩa atumia niĩ andũ aingĩ aya no akwa ona aya no akwa rĩu marĩrie marĩ atatũ aca nĩ mũrigo waya nĩ ngũkua no ngwamba gũkua woyũ wa Alfred to nĩguo mwerũ nao nĩ andũ matamenyekaga ũhoro wao nĩ andũ aritũ mũno mũno Alfred wa mona nĩ andũ aritũ mũno nĩ ndũngĩmenya tondũ ũrĩa aramwĩra rĩ mũrigo ũrĩa aramwĩra rĩ acoka maũndũ ti wa gũthukia kũigĩrĩrwo ũyũ nĩ mũrigo mũritũ mũno ũyũ na njoke irigĩrie no ũyũ nĩ mũhũthũ wakwa akĩritũhĩra kũratuĩka atĩrĩ werwo ũndũ we ndũiguaga nĩ ũranjinũra nĩ master ũraiga tĩ niĩ master atĩ ndiguaga nĩ ũiguaga we ndiguaga nĩ ũndũ waku tũtiarĩte ciaku tia kũnjinũra tigũthira gũcindĩra atĩrĩ twarwo atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na mũciĩ ndauga atĩrĩrĩ rĩngĩ kũrumana nĩ ũru please ona ngĩrwo ũguo ndũngĩigua wega ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ ũthikĩrĩria ona ũkanyitaga ũndũ ku ũndũ ngĩnyitana nĩ ũrumanire ndakĩrumana ndarumana ndoiga atĩa nĩ ũthirire tũroiga atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũheagwo master ũhoro ndathikagĩrĩria nĩguo rĩu ngĩndaigua nĩ wanjinũra ndiguaga atiguo yakũrũria aca ndiraroria tũroiga kwĩ andũ maheo ũhoro matinyitaga ndakũra maũndũ maigana nĩkĩambe arie ndauga ndĩ mũthomu auga aca gĩtugo rauga kuma cio nĩ mahĩtia wa mbere na macio nĩ maũndũ marĩa tũtendaga gĩtugo nĩ ũraigua wa mbica ĩni na tigitĩra rĩa mbere kũringaga itherũ rĩtarĩ rĩega ũguo ndauga ũndũ do not shut me down. Yes, but we want you to understand what we are saying. Mahĩtia ũthomithie maheni ndũngĩthomithia mahĩtia ndirĩ ũthomithie mahĩtia rĩu rĩ master nĩ ũroiga atĩrĩrĩ njoe mĩario ya master iga atĩrĩrĩ ndekwamba kwarĩria njũkĩ na kamũigua ũyũ nĩwe mũhũthũ kũnyita tondũ inyuĩ mũtinyitaga na ihenya tũtikanyitaga na ihenya nĩ kuigua tũtaraigua no nĩkĩ gĩatũma rĩrĩ kaĩ rũĩ rũrũgaga ihiga haya kiuge ũrĩa ũkwendaga kuga rĩngĩ ndũkananjĩra ũguo ndagũthaitha mbere ya rĩngĩ ndũkananjĩra ũguo kuma mũndũ nĩ ũrera kana nĩ ũyũ nĩwe ndera ũhoro nĩ atĩa ndeka aca ũcio ũngĩ ndwagĩthira njĩra nĩ atĩa ndeka nĩgetha ndikanacokere ndauga atĩrĩrĩ ndauga ndĩ mũthomu ndũgacoke kuga ndĩ mũthomu nĩwaigua na noguo nĩwanyita ĩni atĩa we wĩ mũthomu rĩu igua Alfred igua aracoka ithuĩ tũraria ũhoro wa kanitha wa kanitha nĩkĩo ũranjĩra abai mũkire inyuĩ nĩ mũranegania ngũririe atĩrĩrĩ nĩwanyita we ĩria ĩno rĩ nĩ harĩ handũ harĩ kanitha auga ĩrĩ haha ndakwĩra ũthiĩ kanitha wĩiguithanie na mwathani nĩgetha ũgĩe na wendani ũcoke ũgĩe na gũkirĩrĩria nĩgetha Ngai arĩkuonera mũndũ ũrĩa mũngĩiguana ucoke ũmenye ũũ kĩndũ kĩrĩa gĩgatũma mũndũ nĩ muoyo wa Ngai nĩ wendani na ũiru ndũkona gwa gũtonyera no igua ũguo rĩ wendani ũgakĩrwo nyũmba no thamaki ũtonye thĩinĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wona mũndũ ũmũnyite no mũhoyagĩre mwathani wakoragwo mwĩ kĩndũ kĩu na ndũkanetĩkĩre kũhenio nĩ andũ kana rika rĩaku na macohi kũrĩa mũranyuaga ũrekarekie nĩ tondũ meranaga atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũte aragũte nĩ ũndũ ũcio we ũtuĩke nĩ wakinyũkia ikinya kĩ
ona mundu akuhe ndeto cia mutumia waku kauga no cio gathi riu urakimutwara kwa mutumia na ndakire rakigia mutumia riu kotangiamba mutari horo wigie gwetha aca haha hana tari uguo urera nginya kamuigua onake no araigua ni uraigua Alfred weri no korwo na haria riri Ngai ni aramwona ni undu ucio ri ucoke utuike mundu uri kio na baithatu na nicio cia muico ndukanaruta wira kwa mundu mwire njigira mbia aca waigua to ni aragutua kirimo mwire ona konika gukure enge tondu andu aingi mana rita ikigo kuigirwo mbia wandikwo ni mundu akuigagire mbe ni thoguo haya Njuki muthurire ukumutara atia gwitwa Alfred ogeta Alfred Alfred hari kiugo ndona no aria wega muno augwa ati nyumba ino ni njega maita igana eri uraikaraga nake mundu ucio gwakeire tondu ni mundu gwakeire nake ukumuiga mundu ucio akurutire irima rui ruu no ndimucokeirie ngatho na ndimuige handu hega na agie na miereka ya gwika maundu mega o uguo areka ekite mundu uyu nie haya ndingiuga akora munene wa thia othe thiini wa thi tondu na thia ciiko ciake iriekaga tondu nie ona thia ona akorwo makiagia maundu ma Ngai ndaigua kundu marakira andu manyumba mundu gwitwo Ngugi tuge nyumba ino ni akaigana ino ni ya 66 nyumba ino ni ya 66 na nie ndire ndona ona kundu kanitha ireru irakira andu manyumba ndire ndona uyu gwitwo James Kagon Baba James Kagon ngauga ati ni munene wa thi yothe thiini wa thi tondu nie ndi radio na TV no ngionaga na ndiraigua kundu kurerwa atiriri hena mundu wakeire mundu na nyumba na ithatu ino ni ya kana ndire ndona no mundu gwitwo James Kagon jua niko muiga kirathi-ini kia thia aria anene tondu riri nyumba ni kindu kiritu niguo nyumba ni kindu kiritu no ni rutire agakira andu no igua ni nyumba ya 60 ino andu aria akeire uguo icio ni icagi ici icagi igiri nyumba itumanite gutumana niguo nekere nyumba ici arakira mundu onake mwena ni ati agiaka nyumba agithi handu agure ciai nake nyumba cia gukomborithagia no andu gukomborithia ni kuhe arahe andu bure tawe wewe na mbeca urutite ni ti bure tu ni nyumba hete riguri haya endaria wega baba oda gwitwo Ngugi chairman handu ni ha Baratha ri ndukimwire ciugo ciganona ciugo ni mwire uria amwacokia ngatho ni undu wa Ngai tuga nundu wa Ngai na ithu tucoka undu maita meri undu ucio kerenda kuonania ni ta mundu master urarutire wira no no wira ni Ngai mwirwa tene master mwirwa tene master mundu wakwa andu maritire magicokera undu ithu tucokagirwo undu tugo undu ni twauga erirwa atia tuthaki undu mwirwa gathiaga ko ni githomo gathie amutare nako ni maundu maria matari mega ri ugatigana namo akoreta gukuri ithu ni munene wa kira kina ni gona marajinura weduka hano ta to uyu ni gona ari ajinura etiguo ni igwa kiuga ti muthomo itiuru uguo master mutare we macho numa wa beru macho numa hita kujiraga itiuru tukozo dia waguo mugathimbagia kujiraga ni uru na ni ndirakuira tugicoka na tutire gukirwa tugicoka tugurwa tuthiaga twathi mukajira maundu matari mega gitiurwe
Uri. Mwabotige master gituo. We nĩ wa mũtara rĩu. Ndabotige ucokerera utahe mundu uria gitaro. No ona rĩu thaa ici no arora njĩra ona wageria kũmwĩra. Ndakiura njĩra atia. Tondũ rĩu werwo nĩ ũratinda ũkĩnjokerera. Uria gitaro. No tigana kabisa. Ora hari ori. Ndauga tunadi kwe. Uria gwika. Akodura igua. Ndoge jeru tunadi kwe. Ndakuga kumumuthi ndwa yoko njĩra ati ndi muthomu. Wĩ mũthomu. Good. Ĩni ngeithia. Thank you. Tũgwĩtage Dr. Kamuigua. Ĩni ũkiũĩ. Ora turaria no mutigatuingirire. Tono hata kuigua. Ora turaria na manyi. Nĩ matikaingĩrĩre nĩ andũ arĩa marĩ ũrata. Tutinamenyanĩra haha. Ĩni twamenyana tene. Ĩni na nĩguo tũikaraga. Nĩguo tũikaraga. Rĩu mwahota kuigua tũkĩaria. Makona ta twĩna mbara. Na tũtirĩ na mbara. Ũguo nĩ ũru. Tondũ rĩu menye atĩrĩrĩ rĩu thaa ici ũmenye nĩ ũhoro wa nĩ mũthomu na rĩu thaa ici ndũiga wĩ mũthomu. Twaragia ũguo na tutiugaga ati gũkũ tũhũrane. Gatigo tũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa thĩna. Nĩ ũguo tu. Rĩu we nawe rĩu nĩwe chairman witũ na etagwo Kamuigua. Wanjeri chairman wa Baratha Kamuigua na nĩ mũthuri mũhonoku na ndarĩ maũndũ maingĩ. Gũthoma nĩ athiaga kanitha na maũndũ maingĩ mũno ndendete maũndũ ndendaga ngarari. Rĩu ona ndũngĩthoma tutikorwa ati ndathoma tukanjĩraga oro kwenda kũnjĩra nguga gĩthoma kũniĩ ndikwe rĩu twambe tũhũrane rĩu ũrĩa ũgagĩkua tũtigũciraga ũguo tũtigũciraga ũguo. Rĩu rĩ ũyũ nĩwe chairman witũ wa Baratha na nĩ mũndũ mũhoreri mũndũ ndakoragwo na maũndũ maingĩ na wetiga kanyamũ karĩa ona akerũmĩra rĩ maũndũ maingĩ ndanyuaga njohi ndanyua thigara njohi igĩrĩ ndakanyua ithuĩ tiguo. Aca niĩ nĩ nĩcio kũmũthomithia rĩu macio nĩ mũtaĩra maheni niĩ nĩ nyuaga njohi ndanyuaga njohi. Aca nĩ ndĩregweta. Nĩ ũnyuaga? Niĩ nĩ nyuaga. Mũndũ atige gũkũhenia. Ũgwĩtwo Fredi. Gatigo gũkore maheni ũũ. Ngũkũria kĩwendo kwaigua nĩ ngũkũria ũũ. We nĩ ũnyuaga njohi? Gacohi nĩ ũnyuaga? Ũnyuaga kamũratina kana ici cia mba? Cia mba tondũ mĩratina gũtigĩkoragwo rĩu. We ndĩrona atĩrĩrĩ ona ũgĩakagĩrwo ĩ nĩ ndĩrona nĩ gũkorwo na kĩathi kĩa igũrũ mũno tondũ nĩonania atĩrĩ nĩ ũhoti ũtararĩ wa gwaka. Nĩonania ndakũragia ciũria ĩ ũracokia wega biũ. Ũyũ rĩ ona gũterera rĩ nĩ ũratereraga no ndũragũaga. Nĩkĩo kuga andũ kwenda kwarĩria Kamuigua kana warĩrie njũkĩ. Ũyũ nĩ aratereraga no ndaragũaga. Rĩu rĩ tareke igwete kaũndũ kanini. Mwanake amba twarĩrie ithuĩ twĩ haha. Ũranyita mũndũ ũmwe kũringana rĩrĩa tũkire gũkũ turona ũtarĩ kwa mũrũ wa maitũ tũki twanyitwo ũgeni na mwanake atwarĩria wega mũno ajumba cimba atĩ ona tũngĩenda kũrara no tũrare. Ũguo gwĩka ũguo we ũguo rerwo nĩ athuri wĩtĩkie na ũikare ũrĩ mũkwai no ndũgakorwo ũrĩ thutha ta ndira cia kĩ cia iratũ ũkoragwo ũrĩ mbere ta mũhuko wa cati nĩgetha Ngai akonekanĩre. Nĩ tũrona kwĩna kĩoneki kĩrarehwo nĩ Ngai na kiumĩte haraihu mũno gĩũkĩte nginya harĩ we na we itũra rĩrĩ nĩ wakorwo na ngumo no wambĩrĩrie kanitha-inĩ no hakorwo na kanyamũ karĩa ũrĩkoragwo ũkahotha no keraga Ngai ngwenda ũũ no nĩ ũndũ ũcio nĩguo wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ ndaikara thĩ tũrenda ithuĩ ta Baratha nĩ tũgĩkũrire tũgũrĩrwo mũndũ wa kabũri nĩgetha mũndũ akĩinũka gwake agakĩona ga gũtuĩra mahuti nĩguo njũkĩ. Hau na njuge atĩrĩrĩ angĩoneka mũndũ ũgũtũhe tũtingĩthũra tondũ no gũteithia Ngai. We Kamuigua kuga ũguo ũrateithio ũragũrĩrwo mbũri nĩkĩ weka ũtangĩgũra? Aca niĩ ndirĩ cia kũgũra. We ũrateithio nĩkĩ ndũngĩgũra? No njuge ngũrĩrwo ite ndĩ na mbeca. Nona
Ndoragura acamaria wema. Ndoragura mburi we. Ona kanyumba karia wa Karungi. Ndoragura. Wakorwo tariwe ngi uraikaraga mbere ri. Niwe wetheinirie. Neno riu nayo wambirie gwithe. Tondũ kũrĩa andũ mekaga atĩrĩrĩ. Tuge nyũmba ĩyo ũrakĩte haha mbere rĩ. Korwo nĩ wagĩtuĩkire mũndũ wa kũheha mũno. Ũkĩambĩrĩria gũkũra ibati. Ũgathiĩ ũkona cia kũnyua. Tarĩu tondũ nona athuri aya nĩ makũiguĩra tha magwakĩra kanyũmba kega haha rĩ. Wone ũkĩohenio nĩ mũndũ ũyũ kamũrango gaka rĩ. No tũkendie 6,000. Wĩkĩre wa mbaũ. Wĩkĩre wa mbaũ. Mũthiĩ mũtware Uraino. Uraino ĩkoragwo ikarĩte ũguo. Ũrona Uraino ĩthondeketwo ũguo atĩ nĩguo kĩrĩa wona. Ũkonereria hau. Nĩguo kũhororera. Kũhororera. Koguo no hoe Ngai. Ndũkagĩe na meciria. Kana okorwo nĩ mũndũ akũhe meciria ta macio makuo. Ũriganĩrwo nĩ mĩaka ĩrĩa ũraikaraga harĩa nja. Katiguo. Atĩ tondũ nĩ wareherwo kanyũmba nĩ wagũrĩrwo ibati. Tarĩu ibati rĩmwe haha rĩ. Nĩ makĩria ciringi 800. Ũngĩkũra rĩmwe haha rĩ. Ũikũrũke na haha kambĩrwa rĩ. Wĩna ibũyũ ciaku 2 kana ikombe 4. Meciria macio makume kĩ? Makume kĩongo wone atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ wagĩa na ũthiũ ũngĩ mwerũ. Ona people ũcio ũcarie. Rĩu no ũngĩthiĩ wone mũirĩtu na hau ũguo. Ũkangũtware gwakwa. Ona agĩkuma thutha ta kĩrĩa. Ta kanyau ũrĩa wonaga kaumĩte mũndũ. Tondũ nĩ ona oka handũ heke. Hega hena ũtheri. Atiguo. Kamũtĩro nĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka mwerũ. Tarĩu wewe wĩna mĩaka. Mwaka ũcio gĩtionete thĩna ũcio ũrathire thĩna mũingĩ mũno. Wĩna 5. Ndakĩigua tũrĩ arika. Kamũtangĩ wa Ngai. Rĩu wĩre chimba. Na rĩu abotige master ona rĩrĩa kwaragia ndikũ bigaga. Rĩu ũgĩke ũguo ĩ. Mĩaka ĩyo 50 rĩ. Nĩ ũkĩrĩtie ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũgũrana. Mũndũ wa kũgũrana na kuma mĩaka 25 nginya 45. Hau nĩho ũngĩonera mũirĩtu gathirange. Rĩu kumania na hau ũkinyĩtie mĩaka ĩyo. Caria mũndũ wĩna kamũndũ. Mũke mũtindĩke mũraba. Na wĩna mũtumia na ũrĩa ũngĩgĩa na kanyamũ gũkũ. Rĩu ndona mwĩna mũgũnda mũnene mũno haha mũtirĩ nĩ baba wanyu. Na rĩu baba wanyu ndaigua arĩ wa atumia erĩ nĩguo. Wee ndũkende gwĩtua atĩ wee ndũiguaga. Koguo mũgũnda ũyũ watigĩirwo nĩ baba wanyu rĩ, ta rũgama naguo. Na gũkũ no kuo indo irĩ. Gũkũ. Ona wathiĩ Nairobi ũgacoka ha. Ũrecirehe o haha. Koguo ũcarie mũndũ. Ũikarage nake haha. Nokona wone ũrĩa gũkũgema. Ũramwĩra ũrĩa ngũmwĩrĩte. Koguo niĩ kĩu nokĩo ndingĩkwĩra. Atĩ ndũkahenio nĩ ndũrĩka iria ingĩ wĩrwo. Acio nĩ kũrita maritĩte magĩũka gũgwakĩra magwĩkagĩrĩra mũrango wa cuma. Na nĩguo. Aca ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ maũndũ mathĩ. Nĩ ũguo caria mũndũ. Hau nĩ kũmũtwĩkĩrĩria. Ũyũ ndona ngamĩario yake ĩ. Ndũĩ mũndũ amenyagwo mũndũ mũkirũ ũngĩmĩakirĩtio nĩ ũkĩgu kana nĩ ũkĩgu. Ũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ na kĩndũ kĩrĩa eremetwo nĩkĩo nĩ gwaka. No ndangĩthiĩ kwĩnyarira no kendagia ibati. No kendia mũrango. No kendia gĩtanda. Ũrakoma gĩtanda-inĩ kana ũrakomaga thĩ? Gĩtanda-inĩ. Kĩhanaga atĩa? Nĩ ũkũreherwo gĩtanda na ũreherwo itĩ cia nene. Ũrokĩona kĩrĩa arakomagĩra. Kĩrĩ oho Kena thutha. Nĩ ũkorwo nĩ nyũmba ĩno ĩkĩhingũrwo ĩ. Ndĩrona ũcio ũragwakĩra ĩ. No nginya kũrehe gĩtanda na mũkondoro na itĩ. Ta iria cia kwa mũndũ wĩtagwo
Kuria to gatundu. Ndio no. Wa thitima no korwo iti. Na ndukae kuhererio ni andu. No kaigaga nyumba yaku. Niguo. Ndikae kuiyo. Ndakwira gau. Wajiro uria kwagiriire. Kuhuria gakoire nyo. Chabi gakoire nyo. Nakere. Chabi itiga go nyumba. Ugategia gacuba. Aria makabaga. Ugekira chabi icio igire hau. Mugati wona ukohe ato ujohereire. Akiriguo. Ndukae gutua nyumba. Nita gacuba kari kwa kahana atia. Tari gaku kahana atia. Gaku wina ko. Gacuba. Ndumuonie. Ndio gatigai. No ndinda kage. Muonie ka wina ko. Si muonie ka wina ko njuki. Murenda ukonia mundu example. Eni. Nikio nio. Eni. Ko nje gacabita gaka. No githika. Ndukonwo no mundu. Gaka ni gaki gaka gacuba ramureka atia. Ni gaki kau ukumutaragie eki atia nako. Eko kere giteagwo. Aha. Ndungi mwira ugu wa murethe gacuba gaki. Gacuba ndakwira ucaire ka maguta. Mama gukama. Taka wina ko. Nako takaka. Wike maguta matawa. Wikire chabiho. Niguo. No keje haro njera. Ona kingota no ewu. No anyita. Akenjere ku gaki ni. Chabi chabi nyumba ke kubuja nyumba. O ariga atiriri Simba. Ethe handu. Ahithe nigetha muthenya uria agate cabiri agathie imburio. Tengi hau. Chabi cigagwo handu itaro ni mundu. Ndumutare horo wigie abo ta mutare horo wigie kugia mucii. Akone ni rigaba gutara taroni ucio. Wera ya kumutara niki? Kumutara. Taroni ucio wa mutara. Wera ya kumutara niki horo wigie mucii? Ate muitaro. Riaki? Kabiro. Gaki kabiro akimurite ithe tuyo turendo mwaririe. We kwa muigua ta mutare. Ye kindu kira ndirenda. Undu andigenda gukwira. Ndukako indo ile okureherwo ni mundu ugwitwo Baba Jimkagoni. Ndukaya gwiciria kwendia. Atugucio ni mbeca. Niguo. Anyita mbeca cia guthi. Edo ni ndita mbeca nyingi muno. Kono kothe na waguthira ndugutirite. Ni ungithi. Indo iyo kureherwo menyere muno. Akiriguo. Ni handu haria Mwanake wangenerire. Ni ona ni kubarira bara. Handu haria gwetha njethaga kiria ndono na. Aruhure. Abore kiambe ari kikwari. Kurehe ndehage. Kindu kia itekaga ni gukorwo itatwaragwo ngicemania na icio nyingi. Cia kuhota kwihota rimwe. Mundu uthukugagia mbeca no uyu. Tu no ngimuhe 5,000 rucio ndari. Athukangagia ciothe. Kindu ndahenania. Nyohenanitie. Kindu kiria kiangenia kia Ruhure. Ni kindu kimwe tu. Ati uturite thiini wa kanyumba-ini kau. Na nduri wendia mugunda. Ni amu andu aingi aria maturite kanyumba ka muthemba ucio ndari mugunda. Nima. Na ni atigiirwo ni ithe. Riu ngomi ingiakwambiririo riu. Gukuria no riu we. Ku uramutara ndakahane kamuigua. Tia kumeta mundu we. Chairman, uraigua kiuga ati uyu? Mundu be tutore ongi. Chairman uraigua kiuga ati ni tondu kuri andu mahana we kamuigua ri ati ndarabiricika ni kindu kingi ni uria enyariri githĩ nderwo nĩ cimberwo atiriri ndukanakenio nĩ ibati rĩrĩa ũgĩkũra mũkanyue njohi kana wĩragwo nĩ mũndũ mũrango kuma mbeca cigana ũna twĩkĩre ũrĩa nĩ kũrĩ andũ mangĩũka makwĩre kũra mũrango ũrĩa na nĩ wangenia mũno tondũ ndwendetie mũgũnda nĩ ũndũ andũ aingĩ mahana toguo ũrakoma kanyũmba ta kau ndagĩkũra na mũgũnda mwĩna iwa Baratha nĩ ngwenda gũthambĩria kari kare hamaini. Haya, thank you very much. Oyo ni arari na kuu thutha na master na mataro mega muno kono mumuthikiririe. Master oiga atiriri indo ni kumenyererwo ciendaga kumenyererwo na ukorwo ati muigite mucii toyo haha uguo kiu ni kirathimo kinene muno makiria na ni tukwenda gucokia ngatho cia manya muno ndimurangenie na Alfred kuma ria tukire kwa Alfred we ni ona ni ucenjetie oro nawe tere nduraragi ni uraria riu wi mukenu riu maundu maku ni ona ni mega and
no guo tu tungĩhota kuonia andũ wendo wa Mwathani. Nyũmba yaku nayo yahana goro ũguo kana ta chairman? Noguo. No yahana go. By the way, na nyũmba yaku yahana atĩa Njũkĩ? Ndigĩka atĩ nĩ ndaikaĩte roru mũno tondũ ndaikaĩte nyũmba ta iria cikomagwo nĩ Turukana. Nĩ Turukana. Turukana makoma nyũmba ta icio. Nĩ ndacokire ndakirwo na mahiga. Na kerĩ mahiga, ũngĩra mũndũ agagwakĩra mahiga. Ũmwe mahiga. Wonanagia kĩongo gĩaku ti kĩega. Nĩ ndakirwo na ihiga. Tondũ baba ndinga mũya kanja kena mahiga. Tondũ ndingaugire kanja kena mahiga niĩ na ngoko gako gĩtarĩ kĩega. No nĩwe yamũrĩire atĩ na kũnja kena mahiga. Tondũ nĩwe rĩu koguo we ndũrĩ kĩongo kĩega. Ndĩmwĩra akanja kena mahiga. Nĩwanyita? Rĩu we wĩna kĩongo kĩega. Niĩ ndingĩahotire ndĩna kĩongo kĩega. Araiga atĩa master nĩwanyita ũrĩa aroiga? Arauga atĩrĩrĩ. Ndingĩaugire. Thikĩrĩria ndĩmũrugũrĩre. Korwo nĩ amwĩrire njakĩre nyũmba ya ihiga rĩ. Angĩerirwo atĩ ndĩ na kĩongo kĩega no ũrĩa nĩwe werutĩire. Imikagwo nĩwe werutĩire. Ũguo rĩ kũrĩ maũndũ mũndũ angĩka no ndĩ na kĩongo kĩega tondũ tarĩ ũngĩri ũkĩrumaga mũndũ andũ nginya kana rĩ no ũtuĩke ndũ nĩ mũndũ mwega kana ũgwetagĩrĩra mũndũ ahĩtũke woe kĩndũ gĩake we ndũ nĩ mũndũ mwega. Nĩ ũndũ ũcio rĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Okay, ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie mũrori wakwa na njũĩ nĩ ũgwĩtĩkania nani nĩ atĩ baratha ĩno ĩraturuta nĩ atĩ tũkorwo tũkĩmwĩra ha kĩheo kĩmwe kĩrĩa ũngĩhe andũ aingĩ mũno kĩrĩa kĩnene nĩ wendo. Na nĩ mũĩ gathabarĩ karĩa tũtwaranĩte tũrĩ ithuothe, nĩ mũĩ Kamũigua kũrĩa imĩte kana atĩa Kamũigua, nĩ mũĩ Njũgĩ kũrĩa imĩte, nĩ mũĩ Master, nĩ mũĩ Simba na ithuĩ ona niĩ ho ithuothe nĩ mũĩ kũrĩa tumĩte. But because of the love nĩ tondũ wa wendo you can see harĩa Ngai atũtwarĩte. Na wendo ũcio noguo tũrokire kuonia Alfred. Nyũmba yake nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩmĩona na nĩ mũkoretwo mũkĩona ũrĩa nyũmba ĩkoretwo ĩhana. Tũkĩte oro kũmuonia wendo wa Kristo. Mũndũ wambanĩrĩirie na ithuĩ harĩa twambĩrĩirie no hote kuona atĩ Alfred tene ndaragia rĩu nĩ aragia. Rĩu ndarĩ no rĩu mũtũũrĩre wake nĩ ũcenjetie tondũ arabatara mũndũ wa kũmuonia wendo na kũmuonia atĩ Ngai arĩ ho na maũndũ make mothe makĩrĩ oro mega. Koguo nĩ wega gũkuonagia andũ arĩa matũrigicĩirie wendo na wamonia wendo wa Mwathani Ngai nowe ũkĩmarathima na meke wega. Ndĩra tũthiĩ tũkone harĩa nyũmba ĩrĩa tũkĩmwakĩire mwoi witũ wa mbica nĩgetha tũkone harĩa ũguo na ngwenda tũkĩre na igũrũ. Na ndũgatũtigĩre ithuĩ. Ndũkametigĩre ũyũ rĩ. Ithuĩ caitho no igatũkarĩra. Ni nona Kamũigua ũrĩa ahanaga. Nyũmba yake yarĩ njũru mũno ni. Ndũgatũtigĩre ithuĩ. Ndio wamiona kweli. Ũngĩmũtara atĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyua njohi ndetia atigane na njohi. Ira kũnyua kanini tinagio. Simba. Kana tiguo mũndũ wakwa. Ũrĩra mũthuri agwĩte. Rĩu abai moke rĩu rĩ mwĩroreri wakwa nĩ wega ngũrikanie ngũmenyithie tũgũkĩte kũmomora nyũmba ĩno. Ĩyo nĩ nyũmba tũgũkĩte kũmomora nĩgetha Alfred agĩe na mũciĩ ta andũ arĩa angĩ na tũgacokia ngatho cia manyamu nĩ tondũ wa wendo wanyu. Chairman ũkorwo haha he kaũndũ aramwĩra Simba ndiũĩ aramwĩra atĩa rĩu he ũndũ Chairman ekũmũtaraga ũhoro wĩgiĩ waiga atigane na njohi. Ndagwĩra atigane njohi rĩ kenda kũnyua kanyamũ kanini ti kũgũra agĩkĩnyua. Koguo anyuage. Nĩanyua ndakanyue nyingĩ ũndũ wa gũthũkia kĩrĩa. Haya rĩu nyũmba yake tũrĩkĩtie kũmĩmomora nĩwe ĩno nĩ wakĩona haha ũguo material nĩcio ici nĩcio ci haha ũguo maybe some mngechukua tu na mkono because utaweza aha nĩho nyũmba yake ĩrakĩrĩ haha ũguo wakĩona. Haya tũthiĩ ũkaje bai mũke material ciao nĩcio icio no wakĩona ndĩrarĩ thinge na kĩuguo gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda kĩrarĩ kĩa Alfred mwakĩona gĩtanda gĩake kĩrohetwo na kĩgũkũ araigĩrĩire tũbaũ nĩ tũbaũ araigĩrĩire. Haya ikara ro hau ũguo Master ikara ro ũguo gĩkĩ nĩkĩo ikondoro gĩake toka ũkĩoe Alfred ndĩrakomagira gĩkĩ kĩhana atĩa ta kĩoe
Uguo ni ciringire thiini. Mbao icio uraraga cie kuteka Alfred teka ta ciario mbao icio ndicione ta cione uracigagirira atia Hata kuigua andu makiari mbuga mundu na u na kwa ti na u ni uru o uracigiririe uguo Kaiga makotoni. nona riu aigire uguo niguo uraraga uriri waku we ukawe chairman tiga guthie ni we niwe wina microphone ndukimerehe Akadua matahaju. wathi gutua mata Ha uguo. Kana yo kadirikanagia no. haya nikio gitando rakomagira haya urakiaraga uguo i haya gikondoro giki kiraikaraga tatuonie ikondo ikiare hatire thina uria urakiaraga ndukiare hatakire thina wa kwara ukama njuki none uguo urambagiririe naki tiga gutheka tondu nikio kirari gikondoro giaku Muthera gatheka. Ni gukena. Ndiramara guguo ndira. Ndiriri. ukamara uriri uguo Ndiratheka ni kindu kingi ni gukena. Namenya ni auma haha ri. Ndirakena. Ndiramara guguo. ramara goguo ugacoka reke ikunia kiu Kushoni. Kweli jamba yako rakomana. ugacoka ukara ki Tirare kigo. ukara ikunia kiu Matakagwa kurubushito kia. ucio nake no kunegena aranegena ucio muraigua kidaya naku ni kamuigua Acha ni kweyariria ki. amba uke we kamuigua we ugacoka wakirekia hau hwaini Niona hiyo taturaga. thank you so Gitira he fadira irakire gitire. mirigiti yaku tekore hana Magu kanyita go. Kanyita na giria ndu mu. ino side mira ni kwiroreraga nayo Kanyita mu. we ukamwe no uyu chairman urugame haha rugama ha uri ari Okay. Mara guguo. Ndiraari akorora mundu agiuka. no wega baru Freddy thank you ntwaciona uyu rikio kirari ikondoro giake riu Ngai ni akuririkanite na maundu maku mothe ni mekwagira njuki no akiona uria aragikomaga nderu kuona Ngai ni amuririkanite Amwikire kiama kiega ii nake auga atiriri auga wega ati ndakehene na mundu akamwenderia ibati okay thank you riu ngwiciria ukaitwe na nyumba yake nigetha tuthie Alfred yuka nona nyumba yo oria tugaga kuria kungi ukoya nyumba na mahiga woyo ukamikira haha uguo nigetha mundu akagia na mucie wake we mwenyewe na otora moi maita maingi ndeke Jose akamoja murango nona twamwikira murango wa cuma ni uguo na murori ni uwi wega you know very well ati nowadays ni twikagira nyumba cardboard ino Alfred iko no mwene nyumba ino nduke na sibadio kuri athire na niwe twi nake guku nyumba igekirwo cardboard ni tondu wa riri wa heho nigetha ndakaigue heho niki gituma twikire cardboard ici nigetha nyumba igakorwo njega ngira gaciringi gake ni gathondeketwo wega sachi that guku riu heho guku rinaga nayo urinonaga nayo wathie nja so that is it ino ni nyumba yake na bedroom yake tututire tukiona ni nyumba ya room igiri na ni njui aria magitutugana ni monaga uria so you can see a beautiful house ni nyumba njega muno cimbeyo ni nyumba njega muno riu ina tutigite o yume yoma no rangi tukuhaka muthenya wa ucio ngiri ukariko ndako nona keha na ni kurika kararikirira kiro na bafu kihara ni njui ni ukunio na njira njega nyumba ino yothe niyo turenda gubanga nayo na netigitirwo kwa rangi na maundu maya mothe tutagwika kwa Alfred oro haha na Alfred hena muranjiri ne gukugurira iratu ni andumire mbeca ranje ni ngugure kiratu ona mundu wa thuti na kina maundu macio mangi mothe ni tugucokeria ngatho cia manyama na mwiroreri witu na maundu maya mahotekana tondu wa support irio thie na mbere na gutunengera tote guthie aikorwo hau uguo no hote kugurira Alfred we still need your support no turabatara uteithio waku kwa ni akurathimite hau uguo na no rugame na project no tondu tugukorwo kumihingura tutiakite rangi tutiramugurira giti we are still tutina resources icio the aikorwo Ngai no akurathime hau uguo nigetha upatiki thini wa blessings ino thie na mbere na gutwariria 07 9430865 tuhe
indo cia kuruta wira uyu tu gitanda twina kio na mundu atugurire gitanda no riu turabatara ro gitikia muci uyu nigetha maundu make mothe magikorwo makigacira so nitukwenda kumucokeria ngatho cia manyamo ntondu wa uhoro ucio you can see turokire ha just few weeks ago riu Alfred ena muci wake na ni muci muthaka na ni mwega muno arabatara goro mundu wa kumunia wendo let us partake this blessing na Ngai ni ukurathima na ngwiraga atiri waheana ri withime na githimi wone Ngai ni ukurathima na Ngai ni gugwika wega so ndina maundu maingi muno nguga tukwenda gucokeria ngatho cia manyono tukurikane ni wetagwo Promito marakwa ni hinde ria kuria kwigira na muci ora turakumeithia mwaka uyu twina maundu matatu turathi na mbeko tuikurikane ni tondu wamo ati wa mbere uhingure construction account wahingura construction account wekira ciringi 100 ukaheo ciringi 100 that is number 1 number 2 nwega tukurikane ati kwina aikoro wi hau uguo twina product jero itagwo buy and build ni kuga atia aikoro na kia no ukigwa Promito no ukagwa Promito tuli nwenda gwa wonete kia gya kugura uture twike cost ya nyumba iri urenda gwaka na ukoro nwenda gwaka na Promito price yake ya tuwiti 30% gwakagire ro kahora hingura construction account kwetu kira 07295656 nenda twambire mutatra waku wa gwakira na wambiririe thabari yaku ya kugena gwaku without much ado ni gwenda kuria mundu gwitwo Njoki atuhoere nigetha turikiririe thabari iyo aiwa borikie kuhoya tucoke uge thutha ye kero kira ndingiuga andu aitu ni njugaga kaingi mugondo mera kirio handite no kirio ta handite ndungimena no merire ria na nikio ndimwiraga atiriri ore twira thimu ni agicicio ati undure wa goro muno andu aitu na ndimwire oguo ni ukoro wina mwiri mwe te kuga ati ungihoya Ngai ori giko na mbeca nyingi ono tai na mbeca nyingi muhoye agikorwo ni rohata kuria thani ya irio ukahata guthie toro kwina andu aige matahata kuona toro taya mako mathirikari maya mathirikari na ici cia private matihota kuona toro ungithie kou ona ume kou wabagirie kurira ta mwana ni ruo no mundu acacaika ni ruo na nikio ndauga atiriri kigo kia goro ati tiga kugaga ngihoya Ngai ori giko na mbeca nyingi ono tai na mbeca nyingi hoya Ngai tondu nguthieta goku matari cio ndirakwira icia thirikari na cia private na nikio ndakwira atiriri oro ringi ati ungithie kou ona ume kuokiriraga ta mwana ni mundu uria acacaika ni ruo ndie na maundu mangi ngumwira we twirorera gugo oro uguo tu amen so thank you very much asante sana God bless you, see you next time. I told you that I want to show you the sites that we have launched for the last 45 days that we are working on, because most of the time I show you complete and finished product houses, but now I want to show you how it looks like when we are starting off. So as I speak to you, I'm in Kikuyu. This is in Kikuyu, and we are doing a 3-bedroom house here for our client, like you can see. Now this is the layout. The casting was done yesterday for this slab as it is, and when we come to the site we inspect few things, like for instance we want to check where are the points for the washroom areas that they are going to be. We also check whether the layout now is going to complete before we start doing the walling, because this week we are going to do the walling and we will be done with the walling for the next 5 days. Now this is a 3-bedroom, so when I'm showing you the 3-bedroom, especially the bungalow, this is basically how the layout when the slab is casted will look like. I wanted to show you this because we can do this in your vacant property, and I'm telling you and I'm reminding you that you need to give us your plot. You need to tell us to build this for you, and we are telling you don't have to have all the money, you just need to raise 30% and then we do the rest for you. So welcome to our site number 7. I'm still showing you the sites that are ongoing. Like I said, most of the time I show you the ones that are complete, but today I want to show you the ones that are ongoing. This is site number 7. We are doing a 4-bedroom mansion, like you can see, our own design, like you can see,
all spacious. The bedrooms are all en suite. Like you can see, it has a family room, and we have been here constructing this house. The client reached to us, said this is the property, gave us what we needed to do. We allocated an account manager, we allocated a project manager, and now we are implementing this project as it is. In a couple of 2 months, we should be done with this site and hand it over to our client. This is exactly what we are telling you and what we can do on your site. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, and then you tell us whether you really want to have this type of a house that we call a hybrid 4-bedroom mansion by Prometo. Welcome to our site number 8. Like I told you today, I just want to show you the sites that we are undertaking, that we have started for the last approximately 45 days. And like I'm telling you, most of the time I show you when they are done. Today I want to show you as they are ongoing. So here we are doing 3 cottages for our client. 3 cottages. There is number 1, there is number 2, and there is number 3. They are all cottages for rental. And now what we have done is that we are applying the suspended concrete or beams around here because we wanted to save on the cost. Like you can see, there is a bit of depression, and for that reason we want to use the suspended beams here so that we can use that to put the cottages on top of it. We have already finished the structures for number 1. We are getting to the roofing for the second one, and we are preparing to do the third one. The walkway will be around there, and then we will have a parking space here. Now, like I tell you, whether it is commercial, whether it is cottages, whether it is residential, whether it is just a perimeter wall, what we call a boundary wall, whatever it is, we can do it. All you need to do is to just show us your plot. Tell us, ndio yangu, and then from there we'll assist you to construct what you want. We have designed these cottages in our offices. We have a project manager who is executing these cottages right on site, and we are supervising the work on behalf of the client, and we are managing the site, like you can see, with our mafundis, our subcontractors, and everybody who is needed here. What are you waiting for? That's the question that I asked you. Please give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and then we assist you to either convert your land to cottages, to residential homes, to apartments, to whatever it is. This is our site number 8. Welcome to our site number 9. This is the site for the last 45 days, not the entire year, just for the last 45 days. I've been showing you the sites that we are working on, and I said that I will not just be showing you when they are done. I also want to show you when we are working on them, so that you see what amount of work goes when we are preparing the site to become the home that we normally show you. Now, the site we are in is a finishes. We inherited this house. The owner had done to a large extent. Unfortunately, it was done with a lot of mistakes. The slab was sagging. There was a lot of coldness. The ratios for the cement were not correct, and there were so many corrections that now we are doing so that this house can be what it's supposed to be. So we have already come in. We have moved in with our teams. They're already working on certain areas around here, and I will show you how it will look like when it is done. The purpose of showing you this is to tell you that we can also do this for you. You who started your construction, but you are unable to finish for one reason or the other, whether it is money or whether your project was implemented in a wrong way, we can be able to assist you in such a manner. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and show us your construction. Whether we are starting from scratch or we are picking like this one, which is finishes, we can assist you. This is our site number 9 out of 28 that we have started in this particular period of time, like I have been showing you for the last only 45 days. Please give us a call and let us walk this journey together. Prometo, delivering the promise.
Welcome to our site number 10. This is a 3-bedroom house. It's our own design. We are trying it out. We want to see how it's going to look because we would want to market more and more of this. Now, this property was vacant for more than I can't remember. The client has had it for so long. When they heard about us, they contacted and told us that we come for a site visit, which we did, and then we agreed what kind of a facility they are looking for. We decided on this 3-bedroom is what could suit them, and unfortunately, they still could not be able to have all the entire money, but they were able to raise at least like 30%. Promito decided to come with the rest. This is exactly what we are telling you we can do. What is your vacant property doing when Promito are open waiting for you? Please give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us you want to open a construction account. Tell us what you want to build, and we will design it for you if you don't have the design, or we can design. You can pick one of our designs from the in-house because we have a team of architects, team of QSs, team of engineers, project managers, everybody in-house, account managers to assist you in making your dream come true. Look at this 3-bedroom. Look at how spacious it is. Look at the rooms that are here. 2 bedrooms are en suite. One is shared. Look at the kitchen. Look at everything. We can do this for you. And can I shock you? It's so manageable. So manageable. Especially when you trust Promito to do this for you.